Ũyũ nĩ mũtitũ wa Kirisia thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Samburu, mũtitũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũtumanu na wĩna nyamũ nyingĩ cia gĩthaka. Gũkũ amwe a aikari marĩithagia na gũikara hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ ũyũ. Gũkũ nĩkuo mwanake ũmwe ũrĩa ũrerĩkana ararĩithagia aroragĩirwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu na gũkinyangĩrĩrio thĩ na thutha ũcio gũthecwo nĩ hĩa cia njogu ĩyo, ũndũ ũrĩa rĩu aikari marenda njogu ĩyo yethanwo nayo nĩ maabithaa a rũhonge rwa KWS na kũragwo. Mkisikia yani kuwa kuna mtu ambaye ameuawa, mkuje haraka sana tafadhali, tunaomba tu hivyo, sio ati yani mnasikia tu ya kuwa yani kuna ndovu ambayo imeuliwa pale, mnakuja yani ndege kutoka Nairobi. Tunaomba tafadhali muwe mjali maslahi ya binadamu pia. Lakini kama sisi tumekuwa tumekuta hiyo ndovu, tulikuwa tumeshika na mguu na kufunga na kufungia miti, alafu tunaitia watu wa KWS wachukue. Hata huko kwa manyumbani wanatusumbua. Sasa tunataka maofisa wa KWS waweke kambi hapa waweze kuchunga wanyama, kwa sababu wanyama wamekuwa wengi, wame migrate, wamekuja hapa. Jambo lingine ningeweza kusema tu kwa community kwamba tuje tujihami tu, tu, tuweze kuchunga ng'ombe tukuwa waangalifu, kwa sababu hii wanyama wamekuwa wengi hapa. Kitu tunahimiza hawa watu watoke na waende kwa shamba zao. Sasa kijana mmoja miaka 16 aliaga leo kwa sababu aliuawa na ndovu. No na gũkĩrĩ ũguo, maabitha a borithi hamwe na arĩa a kũrira nyamũ cia gĩthaka maugĩte mahĩtia manene nĩ aikari arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ na kũũgita nyamũ cia gĩthaka. Rĩu nĩ morĩtie aikari acio kwehera narua nĩguo kwĩgitĩra kumana na tharĩkĩra ta icio thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ. Watoke kabisa kwa forest, kwa sababu vile walitoka kwa forest walikuja tena kujenga hapo karibu na forest, na hapo ni corridor ya wanyama. Sasa viongozi wenu au viongozi wa Samburu ameeleza hao watu wahame kabisa kuenda kwa mashamba zao, lakini bado watu na mienda kusunguka sunguka round. Ni area ya ndovu kwa wingi, ambapo ni corridor ambapo inatoka hapo mpaka Kilimon, na kwa wakati huu ndovu wako hapo kwa wingi. Tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka thikũ cia thutha ũyũ nĩ cikoretwo ciĩ nyingĩ, kũrĩa thirikari yugĩte nĩguo kũgitĩra andũ kumana na tharĩkĩra ta icio no mũhaka andũ mehere mĩtitũ-inĩ. Rũhonge rwa KWS rugĩte nĩ rũgũteithĩrĩria bamĩrĩ ya mwanake ũcio kũharĩrĩria mathiko. Tuko na mikakati ambayo tutafanya. Mkakati ya kwanza, tutajaribu sana tuone kama tutapata pesa kidogo ya consolation ili ya kusaidia kwa upande wa mazishi, and then baada ya hapo kuna fomu ambapo tutapeana na itajazwa na police. Mwĩrĩ wa mwanake ũcio nĩ ũtwarĩtwo thĩinĩ wa mocarĩ ya thibitarĩ ya Samburu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.